we mwega ona ndinde mwega njitagwo njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie bururi uyu witu ni tukoragwo tukumitie uhoro wa urimi muno no maita maria maingi tutuaga urimi ni wandu aria meicagi-ini kana urimi ni turime tuhunie nda citu no hatire hindi tugaga atiriri urimi ni tukuhura biashara thiini wa urimi na maita maria maingi urakora ati andu ni mararemwo muno ni kuingira uhoro-ini wa biashara ya urimi tondu ureciria ati no uria ungigetha irio wenderia riangi no ono cio uroka kwenderia murimi fertilizer kana we uroka gukinyeria consumer indo iria murimi agetha ri ona we wi thiini wa agri-business na koguo ndereti to ya muthenya wa muthe turaria uhoro wa value addition thiini wa agri-business ndukamakio ni githungu ndukamake ni tuguthoma maingi twambiriria ndereti tondu ni njui ndagweta maundu maingi muno hau no turauga uhoro wa value addition thiini wa agri-business nigetha tuthie na mbere na kugacira thiini wa agri-business na thiini wa studio turi na Mr. George Buru newe relationship manager food and agriculture equity turina Reverend Ken Thiongo ni wa Sitam Athi River na ageni aria twina thiini wa studio muriega reke twambiririe ndereti to ya muthenya wa umuthi tutanathie kuraya muno ri bwana Buru ri tutaririe kiugo giki tureta agri business ni ndageria guthathaura no riu no ngoro hihi ndatigirira maundu maiganona na tondu wewe mutaramu thiini wa uhoro ucio ri twire uhoro uyu tureta agri business ni kuga atia njugi ati agri business ni urimi tutige kurora urimi ta lifestyle no kurora urimi uria ungikuhe mbeca ati waingirira urimi-ini uthia ui niki giki wahuthira nigetha uhote kuruta okorwo ni murimi uria urimaga irio ahuthira ki na aruta ki kiria aruta ni kiingi gukira kiria ekirire na hau tukurora hari bia iria ahuthira ndahuthira ciringi 10 hari kurima kiria ndarima ri ndagetha ri ndaruta ciringi 10 na cigana ndaruta ciringi 15 tondu traditionally urimi ukoragwo wita muturire na ithona ithu tukirerwo hingo ciothe tuoe gukira guthie mugunda na gucoka mucii na uguo niguo aciari itu maturerire no ni tuhiite tugacenjia tukona tutingitura na urimi ucio tondu ni turenda kuria ni turenda ku develop na maundu maria mangi tukoiga atiriri murimi atua kurima arore urimi wake na uria angihota gwika nigetha umuteithie onake we mwenyewe guthie na mbere nigetha wona anjiriria kurima okorwo ni ta ng'ombe iyo imwe ni kuhota kumuteithia na kuruta maciaro me kumuhotithia kugura ng'ombe ingi akorwo ni mundu uri ungi ungikorwo akinyitanira na murimi hari maundu maria mangi mothe murimi arabatara ta kumurehera akorwo ni indo ta fertilizer akorwo ni dawa iria aritumira ona athi agura kindu haria agura oka enderia murimi hena ciringi egutigia ikumuteithia gwika maundu make na gukuria biashara yake na tondu thiko ici agriculture agri business na agriculture turarora tukoiga to murimi uria ura produce either mimera kana nyamu okorwo ni ta ng'ombe icio ari na wira uyu ungi muingi wa biashara ati ni ndiuka kugurira murimi kiria ahandire kana kiria ng'ombe arithirie yaruta uguo niguo ingiuga hari agri business. Thank you muno. Reverend Ken maita maria maingi tukeria uhoro wa agri business ri niguo ona thaici hari andu maraturora magaturia mwenama kana uhoro wa kirimo tondu andu aria maigaga hihi ta nyamu nio marauga biashara hena biashara thiini wa kira no ru arimi marauga hatire biashara we kuringana na woni waku ri Kenya ni tuhuraga biashara in agri business kana ithuĩ twitikitie kiria warema ni gia kuhuna gia kutuhuna oguo bwana Buru auga mutugo witu ni kuri mutugo uri andu makoragwo me thiini waguo na nima na nikio gitumite tukona kibindi giki muthenya wa muthi mutugo witu twambiririe no horo wa kuhuna tondu tumite thina-ini kana ng'aragu-ini koguo campaign iria ciekirwo Kenya ni atongoria itu maruga maria tuthuraga ri ona Kenyatta mwenyewe ri augire amekuja kupambana na ja nona riu ucio niguo ndura tutuire tuwe
atĩ nĩ cia kũrĩa nanda. Are you getting it? Na nĩ ndaiguĩte handũ hangĩ mũkiuga atĩ ũtonga nĩ matigari wa manda. Nona rĩu meciria macio magatũnyita such that ũndũ ũrĩa wa bata tu no kũhũna. No ndũreciria atĩ ũndũ ũyũ tũreka wa ũrĩmi-rĩ no ũkorwo wĩ biacara ĩrĩa tũngĩtongera kana twĩke maũndũ maitũ. Koguo tũkĩaria ũhoro wa kilimo biashara kana agri-business-rĩ, tũraria ũhoro wa mind shift. Nĩ wega tuge ũguo. Nĩ kũgarũra tũragarũra meciria maitũ kuma mũtugo-inĩ wa kũhandaga o kũrĩa, hand to mouth. You get? Rĩu twambire gwĩciria atĩrĩrĩ, ũrĩmi ũyũ witũ no wĩke maũndũ manene. Ndĩ mũrĩmi ndiagĩrĩirwo nĩ gũtinda ngĩthiĩ gwetha wĩra kũndũ kũngĩ. No hote gwĩka atĩa? Kũndeithia. That means rĩ, tũraria ũhoro wa kĩ? Wa maũndũ merĩ. Kĩrĩa ngũkũria. Ũngĩkorwo ndĩrakũria, for instance, reke tũhũthĩre kĩndũ ordinary, irenge rĩa kiro ĩmwe nĩrĩo riumaga gwakwa mũgũnda. Nĩ atĩa rĩngĩka riume kiro 5? Ũgũthiĩ nduka-inĩ ũkauga nengere mbegũ cia irenge rĩa quality. Rĩu no wambire gwĩciria agri-business. Nĩgetha ume kũrĩ kiro 1, rĩu wathiĩ quality seed ya kiro cigana? 5. Namba 2, ngũhanda atĩa? Tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩngĩ gĩa kerĩ. Agri-business ti kiundutho. No nginya hakorwo na ngirigaca na ũrĩa ũragũtara atĩ tũkinyaga makinya maigana na thumu ũrĩa ũgwĩkĩra na fertilizer na rĩrĩa ũgoka na ndawa ĩrĩa wĩkaga atĩa? Ũrĩa ũkũhũra. Tondũ rĩu nĩ tumire itherũ. Tũtirĩ rĩu ũhoro wa itherũ rĩu. Rĩu nĩ wĩra, koguo ndĩrenda ona ĩmwe ĩgeka atĩa? Ĩkora. Rĩrĩa ũreka ũguo no ũrebanga, ndarĩkia gũkũra rĩu marenge makwa matigarĩte mweri ũmwe ngamatwara kũ? Koguo no mũhaka tũmenye atĩ wona ndarĩma ũũ kwĩna kũrĩa ndĩrenda gwĩka atĩa? Gũtwara kwendia. Namba 2 nĩ agweta ũhoro wa kuongerera hinya, kuongerera ũritũ wa mbia, nĩwe tũreta value addition. Irenge rĩrĩ no njage kũrĩendia rĩrĩ igima ndĩrĩtinangie. Nĩgetha ndarĩtinangia okorwo rĩ igima riuma 300-rĩ, ndarĩtinangia riume 500? 5. Thengio muno. Rekei twambe tutithie hanini nĩgetha twacokererie tuthie na mbere na kumenya maingĩ igũrũ rĩa value addition. Atĩ irenge rĩu o ũguo twerwo nĩ pastor ũrarĩendagia ciringi 50, nĩ atĩa ũngĩka nĩgetha irenge oro rĩu rĩ rĩkũrehere ciringi 100 handũ ha ciringi iria 50 ũkoretwo ũkĩona kuma kũrĩ wendia wa irenge rĩu. Tũthaka ihinda gatarĩ kũraihu. Tũrarĩrĩria ũhoro wa value addition thĩinĩ wa agri-business. Rekei tũthiĩ na mbere na ndereti itũ na namba itũ ya SMS nĩ 22488. Koguo tũtigĩre woni waku kana ũrie kĩũria kĩrĩa wĩna kĩo nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya maingĩ ũhoro wa value addition thĩinĩ wa agri-business. Mr. Mburu, ndenda gũkũria kĩũria kĩa nĩ twatarĩrio ũhoro wa wa value addition. No nyende ũtũcokerere explanation ĩyo tũreta value addition nĩ kuga atĩa? Okay, thank you nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Value addition njuge nĩ ũrĩa ũngĩcenjia kĩndũ kana maciaro maku kuma state ĩmwe ũmitware state ĩyo ĩngĩ ũkĩrongoreria kuongerera value ya kĩndũ kĩu. Na nguga ngũhũthĩra oro irenge rĩu. O ũguo twerwo irenge ũkĩrĩruta mũgũnda ũkũrĩruta rĩ irenge rĩ gima. No harĩ ũndũ ũngĩrĩcenjia nĩgetha rĩgĩe na value ya igũrũ gũkĩra ũrĩa rĩrĩ mũgũnda. Ũngĩtua kũrĩenderia mũgũnda tuge ũkũrĩendia ciringi ta 10. No ũrĩa ũrĩtinangie. Wambe ũrĩthige, ũrĩtinangie, wĩkĩre gabakũri-inĩ, ũrĩendie. Na mũno ngwenda kũhũthĩra kĩndũ ta matunda marĩa tũthiaga kũgũra na gũkũ ũguo.
murimi atua itunda muti iguru angienderia haria mucii ekugurirwo ni broker uria mekwenda no ni ario aritinangie wega arikire gabakuri o itunda riria riuma ria ciringi 10 ariendie ciringi 50 kau ni kaundu kamwe kaundu karia kangi ni gakuga uria ungioya tani tutue taria makoragwo na serious boco ni ugethire mugunda ni wahuha kuhuha kuu ucirute giko ni wongerera value undu uria ungi wa value addition ni gukorwo ati ni ukuruta kindu commodity yaku haria kiri hau ina kio mucii-ini gitiraguteithia no ni ugukiruta hau ugitware thoko uria gikugurirwo mucii na uria gikugurirwo thoko ni tofauti iyo ni njira ingi ya kuongerera value so tungitua kuga value addition ukurora uria uracenjia commodity yaku kuma uria iri mugunda uke umi transport umirute haria iri umitware haria thoko haria ikuona value njega umi package wega kuri ingi tukiugaga ni ugubatara maybe ona kuumithia ta riu thiko ici ni ndirona akorwo ni ta arimi a maembe ni ukuona wendie iembe uria rihana rikugurwo thogora wa thi no wari umithia uri ongerere kahinda karia riguikara shelf-ini ni ukariendia riria iembe ritagakorwo mugunda na ona thoko iria ukwendia ni tofauti na ni ukahota kwendia handu ukuona mbeca so maundu macio mothe maria ungika magucenjia kindu nigetha kiongerere value niguo value addition. Thank you muno. Reverend, niki gitumaga agri business thini wa Kenya ikagia na challenges? Turauga mathina kana challenges maria tuonete thini wa bururi uyu witu wa mbere ni kwaga ugi na kwaga umenyo. Bururi witu na ruto ni turaria bururi ti mutana no umenyo. Maita maingi andu mendaga na meciragia gutonga mari aiki koguo gwika undu ukumakia andu no kuona makona ngoroba gwakwa igika atia ikirugama ko tutiko turi na utana muingi muno wa kwaria sararuku tuge o niguo ndireka nikio nyonaga mbeca ici koguo iyo actually niyo hindrance iria nene muno thini wa bururi uyu no one mundu mariganitie mundu mwene aragunika na indo iria areka uyu ungi njira ndaragunika no ni information tu ndekwenda gushare ati ni dire hari kaundu ndireka koguo iyo ni undu umwe undu uria ungi wa keri ni infrastructure indo iria iteithagia andu meke maundu macio na rimwe ni tuindo tutari na hinya tutari tunene muno tugwetire kwambiriria uhaririria wa mugunda for instance indo iria ukuhuthira oko ni mbegu mihuthirire yacio ugethi wacio oko ni tohoro cio wa mai ringi irrigation ya ni atia mumera uyu urionaga mai continuously kinya maturity na ihinda ikuhi handu ha gutura mugunda kindu gitaimite mbura no hote guke immediately handu ha gweterera nigetha kihiuhe na uhoro wa okone wa ciagetho kuri ciagio ni gukorwo igithie koguo maundu macio maria mako facilitate mikire ya maundu macio nigetha mahingeri onaguo no undu umwe ugetagira andu hinya ni thengio muno ni tondu wa bengi nyingi ni ciukite iria irateithia andu na still ucio no undu umwe murito muno ati mundu ni ekwendaga fertilizer ya ngiri 310 radio ni thirikari no ngiri cio igiri andu aingi matire tondu bururi witu tutifundithitio horo wa saving koguo maita maingi turiaga kindu giothe saving ni culture irareho ni mabengi kumenya ati no nginya tu save nigetha tukahota gwikatia gukakovaroni no tutire turakinya haria fiu thengio muno reke twambe tuthie hanini nigetha twacokereria tuthie na mbere kumenya atiriri riu nie ndi murimi na ni ndaigua uhoro wa agri business ngwambiriria ha ndi mkulima mdogo ka ndi murimi munene ka ndi na kamugunda gaikarite oro uguo ngwambiriria ha which is the best ni ha hega muno ha kwambiriria tuthaka inda gatari kuraihu.
Rekei tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi na turaririria uhoro wa value addition thiini wa agri business na nitwerwo atiriri value addition ni uria ungihota gwika product iria urendia kana service iria urendia thiini wa agri business nigetha haria irarire umirute gikiro kiu umitware gikiro kingi kia iguru ati angikoo ni irenge urendagia ciringi 50 ru urenda kuriendia ciringi 100 ni undu wake hihi ni wari tinangia kana hihi ni wari thea kana ni wongerera ona mbegu ru urendia irenge na mbegu ciayo koguo iyo ni iretwo value addition. Rekei tuthie na mbere na ndereti itu no muno ni gutiriha turatiriha koguo rekei tuigue kuma kuri ageni aria tumana thini wa studio hari mundu uma na kiuria. Perfect. Thengio njĩtagwo Amos Muigai kuma Kariera Gatanga ndi to twina mutaramu wa Equity ndina kiuria kigie agri-business. Agri-business twaria tauga ni uhoro wigie biashara yigie ukulima na nituonaga kaingĩ biashara-inĩ iria ingĩ tau tũngĩ ũkui wa matatu mathiaga makoya insurance ya biashara yao. Hihi inyuĩ mwĩ ta Equity kwĩna insurance ya ku insure andũ a me engage thĩinĩ wa agri-business nigetha in case of any losses hena undu mangihota ku recover? Thengio muno ni gutucokeria kiuria kiu thutha kainda gatari kuraihu gwitohwo ni wakwa muthia njuke hariwe Reverend tuhingire ndereti tu ya muthenya wa umuthi na muno tondu ni njue kaundu arori matoe we murimi ni ndahitia ni gwade murimi ariria murimi ni ngeragia undu rengiuga ni ati tukiaria uhoro wa agri business kana kilimo biashara na nio tureta biashara urimi-ini undu rengiuga ni Ngai atuteithie twikirire maundu maya turaria to ni biashara ni wira ota uria ungi kiria gitumaga tugie na success mawira-ini maria turutaga hihi aria twandikitwo ma office-ini na mbere undu wa mbere ni discipline ati ni ndokaga haria nyandikitwo na ngakipu mathaa takoro twagia na that concept ati uyu ni wira njigua makiuga wira ni wira koguo mathaa no nginya njige no nginya nduike available to maundu maria tureka matingĩka koguo uhoro ucio wa discipline kana gutia undu uria tureka ni undu mwe wa goro muno. Namba 2 ni guthoma tena twina thimu iratubundithia itikira kurora undu uria ureka onokoro waciarirwo mwikaga uguo rora ni atia kurathi na mbere rimwe wahota kuona kaundu kanini muno karekwo kinya ni bururi ungi ukahota kurora no kuyuria no hote gwika uguo tondu ithu tuhunjagia turagia andu kiuria kiria Ngai oririe Musa no kio mutumia ora wari wandigwa woririo niki wina kio na Ngai ahuthagira kiria twina kio kiria wina kio kino hoti wa gutuma ugatorania keme ndi mahengerekano imwe ungithia hathi kari he mundu urimaga inanathi na hena kambuni itago Del Monte irutagira mananathi ona matihandaga bebe ona matiri kindu kini mahandaga inanathi ririku we kiria wina kio ri ni utikaga serious ta kambuni iyo ate makomaga mokiraga mesiragia inanathi utuko na muthenya na mandikite ciana citu kou ni undu wa inanathi mundu ngagiciria kina na kio ngicirie kina ukome wicirie wike research tondu andu ni athomu tutiga tutithomete riu katiguo anake acio maria maundu ma goro muno takono twikirire and especially ria mwe macukuru twikirire ria twikagirira maundu maria mangi mothe bururi uyu ugukinya handu hanene muno. Thengio muno Reverend. Yes. Mr. Buru tuhingire ni undu wa kiuria kiu Amos oria ri ni no nyende kumenya atiriri ugicokagia kiu ri ni services iriku Equity iraheana hari mundu ria uri thiini wa agri business nigetha ateithike na nigetha ahote gwika value addition ya biashara iyo? Thengio muno ni undu wa kiuria kiu na njuge ngirikia gucokia ni gukorwo njoketie kiuria kiu kioria njuge hari bengi ya Equity ungiuka ni turi na department itagwo ya food and agriculture iria ikoragwo ikirora maundu ma urimi na turoraga maundu ma urimi na kaundu kagwetwo haha getagwo value chain approach tukarora
tukeyuria okorwo ni value chain iria tuoya tukarora kindu twitaga primary production murimi na ni twambaga ona kurora pre-primary production uria usupportaga murimi kuma input provision tukarora murimi arima no muteithagia akirima ta veterinary uguo na uria ungiuka kumuhe service ta kumuthomithia tukarora warima irio ciaku ciiguthie ku ni process ire kucikorwo ciiri hau uguo cia gucenjia riu kaundu kau twigaga value addition nginya hindi iria kindu kiu kirikinya hari muguri twarora o mundu haria ararutira wira wake mahitaji mao ni tofauti ni turi na ngombo cia o haria urarutira wira murimi uria urathie mugunda akarima mathina make ni tofauti na twina product iria tungimuhe tumuhe okorwo ni ta runi ru rwa kugura input iria arabatara arime wona arima ni akagetha tukamuhe undu ati akariha agetha tondu hindi no ararima ndari na incomes enacio na nigetha tutikae gutuika akumuhinyiriria tugacoka murimi ucio no afatare kugura kagombe no afatare kindu kiria kingi agifatara twina ngombo icio cia kumuhe nigetha athia gure ngombe riku ngombe yo tugacoka tukarora okorwo ni mundu uyu ungi uroka guteithia murimi kumugurira irio ciake ni twina ngombo tumuheaga twitaga cia working capital nigetha ahote kugurira murimi maciaro maya tugacoka ringi ni ekwendaga kari ga kugira indo ici hari murimi na hari urimi ni ukoragwo wi a bit technical kuri murimi uri fatara ngari ina refrigeration na okorwo ni ta kuri ire twarwo okorwo ni equipment ire irafatara gutumika nigetha cicenjie value ya kindu kiu through value addition twina product iria tungihota kumuhe wakeri ni tukuhota gukuhe product ukuhota gusave no waruta wira uria waruta no wagetha mbeca icio wagetha ri uguciga ni tugukuhe service iyo ya gukagwika atia kuiga mbeca ciaku na riu ingienda kuhona services icio ri nguthie ku kana ni fegi ciothe kana ni kundu fegi specific na ngumukinyira atia na ta riu thimu SMS okay thank you muno njugi atiriri itanakinya gukwira haria uguka nigetha wone services ici ri njuge ati tweheria hari loan ru tweherie ni ndagweta uhoro wa savings ni tugucoka ni undu hena kiuria ona gikuritio itanarikia nigetha ngoro ndimucokeirie kiuria ni tucokaga tukahe arimi othe aitu na ari othe maruta wira nao insurance tondu okorwo ni thina ungi uhingicaga arimi na ni undu wa climate change ni murimi kuingira mugunda akarima kiria ari magitina kinya hindi ya gwika atia ya kugetha ni tuhotaga gukuhe insurance nigetha ukave urimi waku kungigia undu at least ni ukuhota gwika atia kuona handu ha kwihocia njuge ungienda service o yothe hari Equity no uthie branches ciothe iria twina cio thiini wa Kenya na ona nja wa Kenya tondu tukiri oro nacio no uthie kuri agents aria makiri na negotia ni mumonaga o mutai-ini tucoke no tukinyire through SMS no twandikire SMS hari namba 24990 no ucoke utuhurire thimu ungienda ungikorwo wi nondu na no twandikire ona WhatsApp namba ini no nguheana ya 0763 000 na ni undu wa mbeu ino ni jithi aya me nenda-ini cia Twitter Facebook no utukinyire @KE Equity Bank na ni tukuhota kwaraniria nawe. Thank you muno Mr. Mburu na Reverend na agenere tumana uthini wa studio njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranirie.